Ona thengia wa thirikari kuga nĩ ikoretwo ikirekereria marĩhi kũrĩ thibitarĩ iria iraheana motungata kũhĩtũkĩra mũbango wa SHA. Riboti ya ngwatanĩro ya thibitarĩ cia andũ kĩũmbe na cia makanitha ya Rufa yonanĩtie itiramũkĩra marĩhi ma kũigana. Mũikarĩri gĩtĩ ngwatanĩro-inĩ ya Rufa Dr. Brian Lesanga atarĩirie gĩcunjĩ kĩnene gĩa thibitarĩ cia level 2, level 3 ũndũ ũmwe na level 4 itiamũkĩrĩte marĩhi ihinda-inĩ rĩa mĩeri 5. Ũndũ ũyũ akiuga nĩ ũrahotomia motungata kũrĩ mũingĩ, kuona thibitarĩ icio nĩ iraremwo gũkinyanĩria mabataro mao marĩa ni hamwe na kũrĩha aruti a wĩra. Tusipochunga na tusipodhibiti kwa sahihi, baada ya miezi kadhaa itafika mahali ambapo deni la SHA litafanana na lile deni ambalo lilikuwa la NHIF. Lesanga hamwe noguo acakaĩte kwĩgucia harĩ kũrekererio kwa mathirĩ ma NHIF, gũkũ akĩhinyĩrĩria thirikari kũhingia ciĩranĩro iria yeranĩire harĩ kũrĩha thirĩ ũyũ nĩguo thibitarĩ ihote kwĩrũgamĩrĩra. Madeni ya NHIF ni kama donda sugu kwa sekta ya afya, na ikiwa hayatatiliwa maanani, sekta ya afya haitaweza kujimudu. Hamwe noguo rũhonge rwa SHA nĩ rũhinyĩrĩirio kũrĩha mathirĩ nĩguo kũrigĩrĩria kũrũgama kwa motungata thibitarĩ-inĩ iria ihetwo kandarathi ya gũtangĩkĩra arwaru marĩ mũbango-inĩ wa SHA. Tunaona kwamba ndio malipo yanafanyika na tena SHA inajikaza kulipa tuseme karibu mara 2 kila mwezi. Lakini swala ambalo liko hapo haswa ni wanalipa nini? Unajua ni kama mtu awe na deni lako la milioni 1 alafu akulipe 50,000 alafu akiulizwa aseme huwa namlipa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.